Gĩthĩnji. Onjoria a Jua Kali arĩa maturaga indo kũhũthĩra hinya wa thitima mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ macakaĩte kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa thitima o hamwe na gũtharario kwa mawĩra mao nĩ nditimũrano cia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Maratetia thogora wa igũrũ wa cuma, kwambatĩra gwa betũrũ oro hamwe na thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte wĩra ũrĩa mena kũingĩ maumanĩtie na gũbuta aruti a wĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Frank wa Wanja. Jua Kali, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Onjoria aya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtura indo citiganĩte, imwe ciacio irahũthĩra hinya wa thitima, ingĩ hinya wa moko, no ona wamona na kĩo gĩkĩ maratarĩria kũhatĩrĩrĩka kũigana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Maandamano magĩthira rĩngĩ biacara ndĩracoka wĩra na no mũna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu no kũvumiria kinya Ngai witũ atwonekanĩre. Wĩra nĩ ũcokete thĩ mũno tondũ nginya customer citũ iria twendagĩria ciothe nĩ ciũrĩte. Kwambatĩra kwa marĩhi ma thitima nĩ ũndũ ũmwe ũmatũngĩtie igũtha na kũrĩ aingĩ ona makaremwo kũiga namba nene ya aruti a wĩra. Nĩ twaffectĩtwo mũno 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 nĩ thitima tondũ as you can see mũno nĩ tũrilayaga na thitima nĩ ũndũ wa operation citũ. Biru ĩrĩa tũrarĩhaga ciringi ngiri o mweri kĩndũ ta ciringi 100,000 kana ngiri 150 rĩu nĩ thiĩte igũrũ kinya gĩkĩro kĩa ngiri ta 180 200,000. Na rĩu nĩ waigua ĩyo nĩ cost that is not adjustable. Ĩyo no mũhaka tũrĩhe thitima. Kĩrĩro no ta gĩkĩ kuma kũrĩ endia a cuma ngũrũ arĩa macaĩte thogora wa igũrũ wa betũrũ kuona nĩ maragĩa na ũritũ gũkuithia mĩrigo. You're talking about millions of money that I'm holding here. Rĩu ndagũra thogora ũkagũa ngona ndingĩendia ngona njĩke atĩa ndũgamie hau no nĩwaigua no ndĩrarĩha interest ya bengi. Koguo korwo thirikari no ĩhote cost ya thitima, cost ya betũrũ ĩnyihie, no tũkene mũno mũno twĩta ahũri biacara nini. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ maandamano nĩ tũkwenda kũ encourage our president. Tondũ indo i igũrũ mũno rĩu thiaga na tukutuku na maguta ma igũrũ mũno, ma igũrũ mũno tondũ mbere tũragũraga na 162 rĩu tũragũra na kĩndũ 190. Rĩu nĩ tũrauga thirikari ĩgerie gũtũroreria macirai mau. Onjoria aya nĩ mokĩrĩire mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Mathĩna marĩa tũronire hĩndĩ ya maandamano nĩ gũkorwo tũnyamũ tũtũ twaitũ twangĩki tũtiendagia o mũthenya, nĩ ũthithi na kinya thikũ 3 ũtendetie kana thikũ 2. Rĩu ũrakora maandamano magĩthira rĩngĩ biacara ndĩrĩ. Kĩrĩa piũ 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 maandamano nĩ makoretwo magĩtũ affect mũno tondũ ta rĩu mũciĩ ũyũ tũtikoretwo twĩ wĩra thikũ 4 kuma Wednesday, Thursday na Friday. Thikũ icio 3 tũtirarĩ wĩra. Rĩu kĩ imagine revenue ĩrĩa tũtete nĩ ũndũ wa kũrũgamia andũ aya no mũhaka marĩrĩhwo mĩcara ino na mũrango ũrĩa nĩ ũmũhinge. Makiuga nĩ matihĩte hanene makĩria arĩa merĩgagĩrĩra umithio wa arĩa mekinyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Onjoria aya maroria kũgĩe na ũhoreru bũrũri-inĩ na atongoria matiagĩrĩirwo nĩ kunĩra ritho hathara ĩrĩa ĩramatũnga amu no ĩrahutia ũtonga wa bũrũri. Wĩra ũyũ wa scrap majority ya andũ arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ Mount Kenya region, kĩhumo kĩao nĩ Mount Kenya region. Na mathĩna marĩa twĩnamo ona ma gĩthirikari nĩ tũgeretie mũno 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 gũthiĩ kuona deputy president witũ ũrĩa arĩwe regional kingpin ya Mount Kenya. Nĩ tũgeretie mũno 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 gũthiĩ kũmuona no nĩ tũthiĩte tũkĩnyitaga mĩhĩngica. Ihoya ritũ nĩ tũgĩe na session na His Excellency the Deputy President tondũ andũ 600,000 ti ũndũ mũhũthũ. This is an industry ĩngĩhota gũteithia bũrũri mũno because this is it's an industry that will earn the government revenue. It's a multi-billion industry. Kĩrĩa gĩgũbataranĩka nĩ mũtaratara mwega tondũ twĩna ciama cia association tũikare thĩ na deputy president. Indo iria citũbotithagia kũthondeka indo ino cia Jua Kali ta mabati nĩ mathiĩte igũrũ mũno ũgakora mbiacara mũnini ndarabota kũgũra indo icio kana nginya ũgakora akorwo nĩ wandĩkĩte andũ engi nĩ araremwo kũmarĩha. Nĩ tondũ indo ci igũrũ mũno, ũkona rĩu ndangĩbota kũrĩba mũndũ ũcio kwandĩka mũndũ. Na kuona thogora wa mũtũrĩre no kwambatĩra ũrambatĩra, rĩu ahũri biacara anini marehoya thirikari ĩmagũithĩrie thogora wa maguta na wa thitima. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Frank wa Wanja.